KCPE. President Ruto kuruguria kampeni ya uhadi wa miti guothe bururi-ini itanya-ini ria kuhanda miti bilioni 15. Na nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gucagũra ceceni ya Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ ngakũria twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithie ũrĩa mũthenya watinda. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matongoretie mĩhang'o ya kũrekereria maumĩrĩra ma mwaka ũyũ ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ arutwo matanyihĩire milioni 1.2. Kuringana na Machogu, arutwo a mwaka ũyũ nĩ marekire wega ũkĩringithania na a mwaka mũhetũku, na arutwo othe arĩa maraikarire kĩgeranio gĩkĩ magũkorwo magĩthiĩ thukuru cia secondary. Mĩhang'o ya gũthura thukuru cia secondary ĩgatirihwo tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka tũrorete. Kate Muthoni nĩ waratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro wa Inoro thaa ithatũ na riboti ĩno. Wabici-inĩ cia kanjo ya igeranio kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ marekereirio, kũrĩa mũtaratara wa kũrekereria kĩgeranio gĩkĩ ũtabanĩtio na njĩra ngũrani ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, amu mwaka ũyũ minista wa gĩthomo ndananĩrĩra marĩtwa ma arutwo kana thukuru iria itongoretie kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrenda tũthiĩ tũcenjetie mũtaratara wa atĩ mwana wothe togwĩka wega tu mathomo-inĩ ma mabuku ati kuri ciana ingĩ ciĩkaga wega maũndũ-inĩ mangĩ na rĩngĩ ũkaga kuoneka. Hihi ngĩcirĩrĩria no gũkorwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũharĩrĩirie ũguo atĩ rĩrĩa CBC ĩrĩũka tũtirĩragwo anga nũ wĩkire wega makĩria ma ũrĩa ũngĩ, tondũ mũndũ arĩthimagwo na mwena ũrĩa Ngai amũteithĩtie naguo kana competence ĩrĩa arĩ nayo. Kũringana na Machogu, arutwo arĩa maraikarire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ nĩ marekire wega ũkĩringithania na arĩa maikarire kĩgeranio kĩa mwaka wa 2021. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022. Mwaka ũyũ nĩ gĩkĩtwo wega gĩgerekanio na mwaka ũcio ũrathirire, na ũndũ ũcio no ũkĩrĩ ũndũ mwega, na no twacoka twaigua atĩ arutwo arĩa marĩ na mawathe mwaka ũyũ arĩa mekĩte wega nĩ aingĩ gũkĩra a mwaka mũthiru. Makinya marĩa matacokirio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo marerĩkana nĩ marateithĩrĩirie kũhĩtana na thĩna wa wĩici wa igeranio, amu arutwo 252 a kuma ceceni 9 no maranyitĩkanire na mahĩtia matiganĩte. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed the rest the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. Machogu augĩte mĩhang'o ya arutwo gũthura thukuru cia secondary iria magathiĩ yagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka tũrorete. All the candidates whose results I'm releasing today will be admitted to Form 1 under the 100% transition policy. There should be no case of any parent or guardian keeping their children at home when admission to Form 1 are opened up, as this is against the constitutional requirement. Kũringana na Machogu, maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a grade ya 6 magakorwo magĩtũmwo mwaka tũrorete kũrĩ o mũrutwo o hamwe na thukuru iria marekĩire kĩgeranio gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria arimũ kũrũnga na gũbanga gĩthomo kĩa arutwo aya. The TSC has moved quickly to develop guidelines on staff to handle the learners who will be joining grade 7. So apart from the 30,000 that we shall be employing, we shall also be developing guidelines on those others that we shall be deploying to help in that grade. These guidelines will be released to stakeholders in January.
Kuringana na Minister wa Githomo Ezekiel Machogu, kurekererio gwa KCP ya mwaka uyu wa 2022 ni kuga ati mutaratara wa githomo no gukorwo gicokereria haria wari mbere ya mututhuko wa murimu wa COVID-19 kuria oho Machogu augite gutigarite kigeranio kingi kimwe tu gya KCP mbere ya thirikari itianirie mutaratara wa 844 na kuhimbiria mutaratara wa CBC gwothe bururi-ini. Ngirifuatira Inoro TV kuma nyumba ya igeranio guku county ya Nairobi, jitagwo Kate Muthoni. Lewis Otieno Mondi na Fraro Makoha Robinson ni gatagati ka arutwo aria matongoretie kigeranio gya KCPE mwaka uyu mari na marks 431. Fraro ni wa cukuru wa Christ the King Kandui mwena wa Bungoma, nake Otieno ni wa St Peter's Mumias mwena wa Kakamega. Umwe wa aciari ucio amenyire mwana wake niwe atongoretie ari thabari-ini. Wanjiko wa Kimanini aratariria. Fraro Makoha Robinson na Lewis Otieno Mondi mari gatagati-ini ka arutwo aria matongoretie kigeranio-ini gya KCPE mwaka wa 2022. Ona gutuika thirikari maumirira-ini ma mwaka uyu ni yuneire ritho mutugo wa kwanirira arutwo aria matongoretie. Arutwo acio eri manyitanire marks 431. Murutwo Fraro arathomagira cukuru wa Christ the King Kadui kaunti-ini ya Bungoma. Aciari a Fraro thutha wa kwamukira ndumiriri ino ya gikeno mekinyetie cukuru-ini uyu kuri arutwo arutani na aciari angi makongoirie hotani uyu. I had not expected it. I expected to be top 10, but not to this extent that I am number 1 in Kenya. So thank you to all those who participated. Niko na furaha sana kwamba Robinson amepata marks 431. Actually alikuwa mtoto ambaye alikuwa anaamka mapema kusoma. Alikuwa anaweka bidii katika masomo yake. Na alikuwa mtoto ambaye alikuwa anajituma. Furahia sana. This is a school of kings and queens. Kings and queens do not play, they win. Christ the King has won. Lewis Otieno na kerathomagira cukuru wa St Peter's Mumias kaunti ya Kakamega kuria aciari na arutani no nduhio ya uhotani uyu. A very proud parent of the great St Peter's boys. We have produced Kenya 1. And I know it's the hand of God and the very good leadership of sister and his battalion behind it. Aciari ya Otieno mamenyire mwana wao no otongoretie mari thabari-ini. And I got 431 marks. I study at St Peter's Mumias Boys Primary School, which is in Kakamega County. I'm very happy to get these marks today because I did not expect. But my teachers and my parents had hope in me. They knew that I was going to pass, but not be Kenya 1. But I'm grateful that I've become Kenya 1. Parents were taking part. It was a team of the teachers, the students, the pupils and the teachers. So the performance has not come as a surprise. It's been doing well, even in their exams in the school. We are so happy that he has made it to the top position in 2022 KCPE. We expected that he would do well, but not position 1 countrywide. Ona shukuru wa muthingi wa St George's kaunti ya Nairobi wiraheire gukorwo na muruto uri urari hakuhe kuhutia karurigi na marks 428. Shukuru uyu uri na aruto 11 aria mari na marks 400 kwambatira. Aruto 9,800 mari na marks 400 kwambatira. Aria mari na 300 nginyagia 390 ne 307. Aria mari na marks gatagati wa 200 na 299 ne 296. Guku na waruto aria mari na marks gatagati wa 100 ni 728. Guku thirikari kioneka gutianiria mutugo wa kwanirira aruto aria matongoretie hari igeranio cia bururi thutha wa mieri 7 ya mehaririria. Aruto 9,800 mari na marks 400 kwambatira hari aruto 1,200,000 aria marekire igeranio ici. Riu aruto aya makiuga ni mekwirutaniria niguo mahingie meririria ma ngoro ciao muturire-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, njitagwo Wanjiko wa Kimani.
Arutani arutwo hamwe na aciari maitekire mathukuru-ini na mabarabara-ini gukungwira uhotani wa arutwo kigeranio-ini gia KCPE kundu gutiganite. Cukuru iria ciambateirie marks yugite ni kwirutaniria kunene hamwe na kunyitirirwo ni aciari na arutani kumahotithitie gwika wega kigeranio-ini giki thengia wa mathina maria maratunganire namo mathomo-ini. Na Mwangi wa Maina niwe uhariirie riboti ino. Ndagika nini tu thutha wa kigeranio gia KCPE kia mwaka uyu kwanirwo ni minista wa githomo Ezekiel Machogu, no arutwo mambiririe kurora maumirira mao aingi magiteka mathukuru-ini gukungwira na arunao ni undu wa uhotani. Thukuru-ini wa muthingi wa Kevik mwena wa Ngong'u ni umwe wa cukuru iria cionanitie kwambatĩria marks kigeranio-ini kia mwaka uyu. Arutwo makiria 18 makihĩtũka na marks makiria ya 400, murutwo wa mbere agitongoria na marks 421. Arutwo na arutani maugite ni kwirutaniria kunene kumahotithĩtie gwika wega thengia ya mũtuthũko wa homa ya COVID-19 iria yathararirie mathomo o kuma rĩrĩa arutwo aya marĩ kĩrathi gĩa gatandatũ. Ni kwĩtĩkia Ngai na kuhoya muno na gukorwo twi hamwe na ciana. I got 379 marks. To be honest, I wasn't expecting those marks. I was actually expecting below, but my parents were there for me. Na walinipa motisha. Gotten 418 marks and I feel really excited and very happy. Thukuru-ini wa Kutus Municipality kaunti-ini ya Kirinyaga arutani aciari na arutwo maumurukire gukungũia thutha wa arutwo makiria ya 22 gukinya marks 400. Over 400 marks to 22 na kana kamu isokoma na 334. Ukungũĩri no gwo uma thukuru-ini wa Ng'enda gĩcigo-ini kia ũmbunge Gatũndũ ya mũhuro kuria arutwo 150 gatagati ka arutwo 190 makinyitie marks 300. Wa mbere ari Trevor Njoru na marks 412. Gwe turacokeria Ngai ngatho na tugakena ni undu wa unyitanĩri uria turari naguo mwaka ucio urari mukuhi muno, unyitanĩri mwega wa arutani wa ciana wa aciari wa administration yothe ya Gatũndũ South na nikio twarikia gwika wega. Na kwa kaunti-ini ya Murang'a Anne Wangui Kamau ni umwe wa arutwo aria mekite wega thutha wa kwegwatira marks 422 kuma thukuru wa Vithuramji. Uyu ari gatagati-ini ka thukuru iria ciikite wega Murang'a undu umwe na cukuru wa Mareira mwena wa Kigumo. Nake Princess Winslet uria urathomagira thukuru-ini wa Imperial kaunti-ini ya Githii amukire maumirira make ari icera-ini ria thigũkũ kaunti-ini ya Murang'a na ahetukite na marks 421. Hata singesema hard work, work smart, kujivunia, kujisacrifice, kufanya chenye wewe unafikiria si chenye watu wanafikiria. Na kwa thukuru-ini wa Mirema guku Nairobi aciari manyitanire na arutwo gukenera uhotani wa arutwo kuria arutwo kiheri mahetukite na marks makiria ya 400. Thukuru-ini wa Rockfield guku Nairobi makiria arutwo 55 nio megwateire marks 400. Na kwa kaunti-ini ya Kiambu arutwo kuma thukuru-ini wa Kijani Ridge maitekire gukungũia thutha wa arutwo eri gukinyia marks 400 rita ria mbere kuma riria thukuru uyu wambĩrĩirio. Thukuru-ini wa DePaul Austin mwena wa Ruiru arutwo makiria ya 30 ni makinyitie marks makiria ya 400. Na kwa mwena wa Githũngũri thukuru wa Githũngũri Township uthiete na mbere kwambararia federa ya githomo kuria makiria ya arutwo 21 makinyitie marks 400. Gatagati ka arutwo aya ni Sandra Nyambura Gacuri uria uhetukite na marks 411. I think it is the time that was very minimal in terms of studies, in terms of revision. It was very minimal, but our teachers in Githũngũri Township have really contributed to my success since they worked tooth and nail to make sure that we had ample time for revision. They were able to cover the syllabus on time, although it was very difficult, and we had some time to revise and they taught good things. Minister wa githomo Ezekiel Machogu augite gutire murutwo te kwingira thukuru wa secondary thegi ya marks iria regwateire ritana riri yukitio ni anyitite mirohonge-ini rwa githomo. Nitwagirirwo ni appreciate na niguo CBC roka gwika appreciate mwana holistically tondu to nginya ithuothe tukorwo twi talented ati na githomo nigetha tu succeed muturire-ini. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Arutwo a kĩrathi gĩa kanana kĩa mwaka wa 2022 nĩ matũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ kwandĩkithia ũhotani wa mwanya ona thengia wa mathomo gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ makũmbĩ marĩa nĩ hamwe na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtakinyĩte 2. Arutwo aya mathomete maũndũ moyaga mĩaka 3 gũthomwo na makandĩkithia ũhotani mwega makĩria ona gũkĩra angĩ ana hau kabere ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Kĩrathi gĩa kanana kĩa mwaka wa 2022 kĩingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano ma arutwo, arutani, aciari na thirikari kumana na mĩhĩnga kĩondorita ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Please join me in celebrating our 2022 cohort of KCPE, ladies and gentlemen. Karenda ya gĩthomo ya arutwo aya yathogirwo rĩa mbere nĩ mũtuthũko wa COVID-19 ũrĩa wacũngĩrĩirie cukuru kũhingwo ihinda iraya. The government has been running a heavily constricted and reorganized school calendar in a spirited attempt to restore the normal term dates. Rungu wa mĩaka 2 arutwo aya mararĩ mahenya-inĩ ma kũrĩkia mathomo moyaga ihinda rĩa mĩaka 3 kũrĩkia, na ũguo nditi aruti aciari, arutani makoerera na mũrigo ũrarigagĩrĩria ciande-inĩ cia arutwo milioni 1,200,000. This reorganization of school term dates has come at a heavy cost to parents in terms of pressure to clear school fees within short intervals, teachers having heavy workloads, while runners have had to cover more content within extremely short time. Arutwo aya nĩ magegetie bũrũri kuona marahũthĩrire mĩeri 6 tu kũrĩkia mathomo ma mwaka mũgima ma kĩrathi gĩa kanana gatagatĩ-inĩ ka wagagu wa gĩthurano. In fact, the cohort covered their grade 8 school calendar in just 6 months, having joined in June 2022. In between, the country went into a general election that also occasioned an unnecessarily long half-term break. Thengia wa maya mothe arutwo aya mandĩkithĩtio ũhotani mwega na makĩria gũkĩringithanio na maumĩrĩra ma mwaka mũhĩtũku. It is because of you teachers that the 2022 KCP class has performed well. I would want to take this opportunity to thank all of us and most sincerely thank our parents, our children, for the work that they have done throughout the year. I wish to thank all the stakeholders, especially parents and teachers, for withstanding the financial and the teaching pressures. Respectively, they came with their shorter school terms as forced upon us by the COVID-19 pandemic. Aya nĩo arutwo mũthia karenda-inĩ ya mathomo ĩrĩa ĩrathogetwo nĩ maũndũ ngũrani. Karenda ĩno ĩgĩtanywo gũcokererio ta mũtugo kwambĩrĩria Januari mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Na twambe tũikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Igoti gũteanĩria cira wa Aisha Jumwa gũkĩrĩkana ndũrakuĩte wĩira mũiganu. Top Care Lands Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only thimone 0708 000 999. Iga ugima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa Uria Ndagĩtarĩ. Losses ni tumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. 5 Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Feliz Navidad. Rotire gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, hizi ndio ndiraigua ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eni, iti cio ndagima maraugia macokeri
investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yo yothe kwa ndagima nĩ cio raheo. Na wona waigira ciringi 50,000 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 1,000 ukaheo shopping voucher uteno na mburi me. Na pesa cia thimu 0740 388 na nikio ndagima. Nĩkuga na gwĩka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Ona gutuika mwaka uyu ndwagite moritu maguo rekega turumega giciaro tugayane kiria kinini turi nakio na andu akuru aria mari na mawathe o hamwe na aria hinyiririku na uguo ni kuma methaini ya mohoro ya Inoro TV jitago Wanjiku wa Kimani na ngakwendithiria thiguku njega ya Merry Christmas. Waithira iki wanogerera uguo niumenda kuonaga buroti wa John wakwa aranguriire nona kae gukere bara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia miguta na kuri marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha thika nyitha barabara Garissa Road hetuka address hau hetagwo Sarama naguo mugondo naguo reporta baite migondo turamendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 riu turamendia naki 6,500 etano kare ure tungimonera ko ndwarie na aria nene hari Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis, na ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. African Village Mablui ne cultural center inathi mutaya Bomas of Kenya na ino ne project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Cottage yemwe radio 4 million kare ha deposit ya 1 million na weka booking ugashokerio tigiti wa shiringi 20,000. Holiday ino rehe family yaku Malidi niguo mone muonere mwero wa maundu ma wonjoria. Masherere Malidi kungethera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Dimone 0724 564-910 na 0710-816-000.
Orege twacokereria tugithi na mbere ni ati thirikari ni iruguritie mubango wa uhandi wa miti bururi wothe. Mihango ya President William Ruto athite maabitha a ruhonge rwa wathani wa matura matongorie kukinyaniria na onao mahande miti otoria kwagireire. Thirikari yugite gucenjia wa riera uria ucungireirie ng'aragu na njui kuhwa ucungagiririo ni kwaga miti meiganu bururi-ini iria gucagiriria mbura. Haro Njoroge wa Maina ni aratariria. Irima-ini cia mutito wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado nikuo President William Ruto aruguretie mubango wa kuhanda miti makiria ya bilioni 15 bururi-ini agikungũĩra muthenya wake wa guciarwo na njira ya uhandi wa miti. We have come to this place to take a stand. We are here to stop the deforestation and pollution of our forests, rangelands, rivers, and other ecosystems in Kenya. We will grow the first 5,000 tree seedlings on 5.6 hectares of the Ngong Forest Hills block. Our opportunity as our country to expand the tree and forest cover to 30%, again, Your Excellency, lies in the arid and semi-arid areas. We will concentrate efforts there. President akiuga ukuria wa miti bururi-ini niguo uguteithia kugarurira hathara iria bururi utungitio ni ugaruruku wa riera uria urehete ng'aragu na ikuũ cia makiria ma mahiũ milioni 2,500. To plant 30 trees per year surely is not too much to ask. Even if we can plant 30 trees per week or per month, we can actually attain these 15 billion trees sooner than we have projected. President riu ni athite maabitha a ruhonge rwa wathani wa matura matongorie muingi matura-ini kuhanda miti makiria ya 30 o mundu o mwaka. Nyinyi machief pamoja na assistant chief hatutawafanyisha kazi ya siasa. Mtusaidie kupanga wananchi ili wapande miti. Tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha hali ya mazingira katika taifa letu la Kenya. Pahali mzee wa nyumba 10 yako anapanda miti 5. Yule village elder miti 10. Assistant chief 20. Chief 30. Assistant commissioner 40. Deputy county commissioner 50. Alafu county commissioner 60. Kusonga hapo mbele, wajumbe, members of parliament 100. Mawaziri na makatibu 200. Naibu wa rais 500. Rais mwenyewe 1000 and above. Mutongoria wa bururi agitongoria mihango eno na maabitha angi a thirikari yake mauma matura-ini gukinyaniria kioneki giki. Minister wa urimi Mithika Linturi arimirwo oritie muingi uhande ona miti ya matunda ni undu wa irio. Ipata panda bakando, panda makandamia, panda inaitwa mbera ama inaitwa nini, mapera, machungwa na nyingine, sababu ni itasaidia hayo maneno tunaongea juu yake, na mwishowe pia kuna chakula ama kuna kitu tunaweza kupata ya kuweka tumboni kupitia hiyo miti tumeyopanda. Minister wa mai Alice Wahome marina mwandiki munene wa ministry ya weji wa mahiga magoro Elijah Mwangi nao megutongoretie uhandi wa miti Daka-ini Murang'a. Thiini wa wira uyu wa kuhanda miti nigetha twike restoration ya mazingira maitu, nigetha tugie na mai ma kuigana, tucokie bururi mukaro mwena we mai na miti niwe nyitagirira tiri nega soke karehe mbura. O mundu angihanda miti ta 30 ni turona ta kaunti ya Murang'a tugukorwo tuhandite miti 35 million kuringana na uguo miaka 10 yerendekana. Miti niyo mai na mai ni muoyo. Mihango ino iratwarithio na mbere kinyagia njera-ini ta uria mwandiki munene wa ministry yo atariirie ari Kirinyaga. To cover the problem that we are having of climate change. Mtoto akifikisha miaka 5 anapata miti 5 hapo. Si ndio? Akifikisha 10 anapanda ngapi?
10. Mutitu wa Marumanet Laikipia wajiriirie gucokererio ni minista wa migunda Zachary Njeru na mwandiki munene wa ministry ya urangiri Patrick Mariro. Every soldier is planting an average of 200 seedlings per year. Kila soldier. Wacha ile sasa 300 ya soja kwa sababu ni raia wa kawaida. Na kuona Ivasha, mwandiki munene wa ministry ya nyamu cia githaka Sylvia Museia niwe ugutongoretie uhadi wa miti. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto ni amurete ruhonge rwa mwanya rwa rugukorwo rukienjera makiria mogaruruku maria mabataire gwikwo ruhonge-ini rwa borithi ari ta njira ya kwagirithia motungata mao. Ruto augite ni ihinda ona maabitha a borithi marumie wira uria mehokeirwo mategwitikira kuhuthirwo na njira oro yothe ni ateti. Wambui wa Macharia niwe uhariirie riboti ino. Gicigo-ini kia Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado nikuo mutongoria wa bururi William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matongoretie mihango ya kuhingura thukuru wa guthomithia maabitha borithi utongoria mukaru. Thukuru uyu uria wakitwo na ikiro cia kiriu utanyitwo guteithiriria na njira nene hari kwagirithia motungata mao kuri bururi. If we impart the right leadership skills and we make the police service professional, that will be the beginning of the success of our police service. And make sure that those who take over leadership and command positions within the National Police Service are people who have the right intellectual software to manage the complex security challenges that evolve every day as society continues to evolve. President ni anireire kumbwo kwa ruhonge ruria rugukorwo rugithondeka mendekithia maria thirikari ifataire gukorwo igika ruhonge-ini ruru. To think broadly and deeply into what does the government of Kenya need to do to make sure that the recruitment, the training, the promotion, terms of service and all conditions are the best conditions possible for our men and women in the police force and in our prisons to serve their country. Igongona-ini riri, President ni anireire mutaratara uria urikuo wa nyumba cia thogora wa thi na iria ifataire gukorwo igiakwo ceceni-ini cia borithi niguo kwagirithia miturire ya maabitha aya. To make sure that men and women who serve in our police service are proud of being the men and women who look after our children, who look after our property, and who provide that service that secures our country. Ona mogaruruku maya magikagwo maabitha othi a borithi moritio matigirire ni maruta wira uria mathiirwo wa kugitira bururi matekuhuthirwo na njira itagiriire. Ngirifu Tera, Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Mwikariri gite wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Muriithi wa Kang'ara ni oretie atongoria a mwena wa guthingata thirikari niguo kurutira wira muingi. Kang'ara augite ateti ni magireirwo gukorwo makihe gitio President muhuruku wira Uhuru Kenyatta kuona ati ni atongoririe bururi na uigiriki munene. Twari opposition yone itwe 1982 twina Kibaki mai wa Kibaki twe DP na twacokire tukiwa thirikari na inywe ni ndamwira andu asimio tigai gutengera kuingira nyumba ati muroma nyumba eno muthie nyumba eno kura nyumba nene na tigai gutinda mukiuga ni mukuthie nyumba ingi murathie nyumba area nene mukwira muikare nja na koguo ikarai na guku niguo mukabota kuria ciuria na mukabota kwariria aria mekuo thirikari-ini mabitia mukamera ni mabitia meka wega mukamera ni meka wega no mwina kuria kanyumba-ini thutha mutingibota kumera tondu muingirire nyumba na mukigo nja no mungire koro mukuga ati mukuthi nyumba imwe nyuothe mumenye ni mwanina multi party thiini wa Kenya na ni very dangerous. Ukithi gukoma Uhuru, mukithi ranji Uhuru, mukithi micemanio Uhuru. Uhuru
ne umire president inywe mugeka campaign kwi maundu mane mwaigire mugwikira mwingi after 100 days na manifesto na agenda cianyu no gutiba ndu mwandikite Uhuru no riu ni muriganeiro. Minista wa uruti wera wa muingi Aisha Jumwa niehereirio thitango cira-ini wa njuragano ya mwaka wa 2019 uria uramung'etheire kurumirira riendekithia ria mutongoria wa thitango cia muingi ugituika nduri na wira muiganu kuonania Jumwa ni akuruhanitio na njuragano ino. Jumwa riu agukorwo ari muira wa thirikari na erigireirwo kuruta wira iguru rigie uria wari murangiri wake Geoffrey Okuto. It's a good day that where we get to celebrate the truth of a popularity, where we have seen that we are now readily accepting justice as opposed to those public stands where we had public officers being charged just for the sake of it. Is this a political tool available for one Nuruddin Haji? No. Everybody knows we have issues with the DPP. But on this one, the DPP has acted within the law. Aisha Jumwa will be a state witness because she was present. She can tell the public what she saw as one of the people who are at the scene of the crime that was committed. Natugicokereria thirikari gutwarithia na mbere bara ya njohi ngananie oro hamwe na dawa cia kurevya matura-ini. Top Care Lands Kenya turakuhe burime weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only thimone 0708 000 999. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Top Care Lands Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care moshie waku mwehokeku wa woigithia na reu twe na funga mwaka na ploti campaign buroti cia Juja Phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanire hura thimu 0708 000 999 Tosherero iro Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwehokeku wa woigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mikiria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega.
Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikio maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School no renderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title didi ya kuna thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahite kuone offer ya Christmas. Orege nitwacokereria tugethi na mbere ni ati wakiri Geoffrey Langat, Zachary Matayo wa kiama kia Republican na Ward Steve aria mahandite cira wa kwendekithia kuhamurithio kuma wabici-ini kwa makomishona ana IEBC ni mekinyetie mbere ya ndundu ya amemba 8 aria marathuthuria makomishona aria maregandie na maumirira ma githurano kia president. Makomishona Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi ni merigite gutiga wira. Ahandi cira uyo mathing'iririe ati makomishona aya ni magararire katiba kumana na matua maria matuire makwaga kunyitanira na aruna ao no na kuri oguo komishona Irene Masit kugerera wakiri wake Donald Kipkoril ni areganite na thitango iria acukeirwo. The findings of the Supreme Court on the two issues, are you aware that they did not find Irene Masit, the commissioner, culpable in any way? Chair, findings. In answering that question, it depends on the prayers, but at the end of the day, there was no adverse finding on all the commissioners, and specifically Irene Masit. I want him to confirm, Chairman, that there is no one single paragraph that he has specifically mentioned that Irene as individually, separately. That's not true. I mean, if he's making reference to the Serena presser, and your client is present at that presser, why would you want to remove her from that presser? And that's what he's been emphasizing. Chairman. Rere thirikari yambikite kampeini ya kuhurana na dawa cia kurebia guothe bururi-ini. Kaunti-ini ya Kirinyaga, Commissioner Moses Ivuto ni aruteire mukana endia airafu aria makoretwo makiendia njohi itakinyanĩire ikiro, akiuga nio marathukia mbeu njithi. Akiaria ari mwena wa Mukinduri gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati, Ivuto augite aria marendia njohi ino nio maracungiriria aria marendia njohi njega guthii hathara. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Hindi ya mihang'o ya gwitana guthukangia njohi iria itari njĩtĩkĩrĩku mwena wa Mukinduri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, honge cia ũgitĩri iria ihenyainĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ njohi mũthemba ũyũ ndĩnahũthĩrwo kwananga mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Komishona wa Kirinyaga Moses Ivuto ambĩrĩirie na kũrutĩra mũkana arĩa othe makoretwo magĩthondeka na kwendia njohi itari njĩtĩkĩrĩku ũndũ ũmwe na bangi. Augite wendia na unyui wa njohi njũru nĩguo ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũingĩra na mĩtugo ya wĩkinaĩ, na arĩa makoretwo makĩendia njohi ĩno maratũma ona arĩa marendia njohi njega mathiĩ hathara. Mihandarati kama mbangi ni chanzo cha utofu wa usalama na kuharibu watoto wetu. Tafadhalini, ukielewa kuna mtu ambaye ana hizo shughuli, hauhitaji kwenda kupambana naye pengine kuhatarisha maisha yako, tuma ujumbe kwa hiyo namba na utaona hatua inachukuliwa mara moja. Area in charge, sub chief ni manyitaga andu na makamatwara kou, no makinya kou magĩikara thukũ ĩmwe ya kerĩ ona matithiaga igoti-inĩ. Koguo kau nĩ kaũndũ bwana county commissioner wagĩrĩirwo nĩ ũrore mũno. Kũrĩ ene irabu arĩa matarĩ na marũa ma kwendia njohi ni marutĩirwo mũkana wa kũhingĩrwo irabu ciao. Na hivi karibuni tutaanza kufanya mshako ya wale ambao hawana licenses. Kwa hivyo tunataka wale ambao wanauza pombe wakuwe na kibali. Kwa hivyo operation yetu itaendelea katika sub county zote katika county hii. Kwa hivyo nataka tushirikiane na wananchi
tukiendelea kupambana na hii mambo ya pombe na mambo ya dawa ya kulevya, kwa sababu hata saizi watoto wamefunga shule, na lazima tuendelee kupambana na hii mambo biashara haramu ili watoto wasiweze kuingilia maovu. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, njohi njĩkĩrĩre mũkana ya mũigana wa rita 1,800 nĩ ithũkĩtio ro hamwe na bangi iria citangĩtwo ro hamwe na gũcinwo. Rũhonge rwa Nakada gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri rũkĩranĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. Pia tunajua health is also a devolved function, and issues of treatment and rehabilitation they fall under health. Na tukishirikiana na Nakada, we can see how we can support them, especially technically, kwa ujuzi na utaalamu unaohusika, na ndio tuweze kuona pia at least Kirinyaga tuko na rehab moja, na ndio watu wetu wasio wanaenda bali sana, sababu tunajua ni wengi ambao wanataka huo usaidizi. Girifotera Inoro TV, jitago Julius Karithi wa Munene. Gikundi kia andu ethĩ kuma Nairobi ni mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa kwamũrwo kwa CEC wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Aisha Abdalla. Gikundi gĩkĩ kia Nairobi Youth Empowerment kirauga Abdalla ndabatiĩ kũheo mweke ũcio kuona ti mũikari wa Nairobi, na makiuga akoretwo agĩtungata ta CEC wa kĩgĩna kaunti-inĩ cia Isiolo na Mombasa. Tumekuwa na wezi, tumekuwa na vitu kadhaa, na hizo vitu mingi ukiziangalia ni story ya vijana kuwa jobless. So ile time opportunity inatokea, sisi kama vijana lazima tujitokeze, tujipiganie. Because tusipojitokeza hakuna mtu atatupigania. Because ukiangalia kikatiba inatupea hiyo haki. So kama we ni kazi ya county, kama ni job ya county, tafadhali consider wale watu wa hiyo county. This job is about where you voted. If you voted in Kisumu, kindly ulipigia MCA wa hiyo area, ulipigia MP wa hiyo area, ulipigia, you can only, job za county zile unaweza pata ni za uko Kisumu. Kama ulipigia Mandera, ulipigia Nairobi, you can only benefit within. Jobs are national, anyone can apply. Jobs are national. Lakini hizi za county, uwezi kupanda, uwezi kuvuna mahali hujapanda, my brother. That is clear. Mutumia wa munini wa President Dorcas ahinyereirie fata wa gũkĩria mbeũ njĩthĩ kũgerera kothi cia moko na kũmakũra kuma ũkombo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Arutĩte ndũmĩrĩri ĩno icera-inĩ rĩake cukuru-inĩ wa Mahanaim Institute, kũrĩa augĩte andũ ethĩ mararika kwanangwo nĩ njohi njũru na ndawa cia kũrebia kumana na kwaga kũmatara na kũmonia fata wa mathomo makĩria ma kothi cia moko. Our work is to champion the cause of the boy child, and what they are doing there, it is very mind-boggling, because you see somebody is just there, they are easily making those makiga tiles, and then they are building, and it is because most of us don't have the opportunity. Now that they have been given a chance, I think we will see how best we can think deep and see how we can be able to give them that opportunity and the desire they have. I think the desire is quite big. Anytime we are ready to move and work together to benefit your office and also to be able to benefit the youth and especially the boy child of Kenya, from Kenya to the world. We believe that 5 years to come, 10 years to come, we will find great leader in all fields here in Kenya through our program. Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki ni amũrĩte amemba erũ a bodi ya kũramata ciothi na mĩthako ya kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Bodi ĩno ya amemba atandatũ ĩgũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na ĩgũtongorio nĩ Jane Mwikali Makao ta mũikarĩri gĩtĩ. Mwangi wa Maina ni aratarĩria. Thutha wa Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki gũcemania na anyiti itemi na aigithia a ciothi na mĩthako ya kamarĩ thikũ nini hĩtũku, bodi ya kũramata ciothi rĩu nĩ ĩcabithĩtio. Kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari namba 240 ya mũthenya wa ira, Professor Kithure Kindiki ahete wĩra ndagĩtarĩ Janet Mwikali Makao
gutongoria bodi ino. Mwikali akoretwo agitungata ta murugamiriri ruhonge-ini rwa gutega na kuiga mai bururi-ini NWHSA. Ameba angi aria mamuritwo gutungata bodi-ini ino ni hamwe na Jane Mawasio Ben, Edwin Irungu Gikuju, Innocent Muganda, Ernest Kamau na Anto. Ameba aya megutungata bodi ino kwa ihinda ria miaka 3 na ni mambiriirie wira. President William Ruto akoretwo agiteterithia kambuni cia mithako ya kamari no nginya icokanirio na kwarirwo mitaratara ya gutigirira kambuni ici ni irariha magoti. President athite bengi nene ya bururi kwarira mitaratara ya gutigirira kambuni ici ni irariha magoti uria kwagiriire. Handini ha Inooro TV ritorekwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria meharĩria ma kũhingũra thoko ya mbũri thoko-inĩ ya Kimalel Baringo nĩ mainĩkĩrĩru. Top Care Lands Kenya turakuhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora nĩ 595,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Taririkana kũrĩa twanathiĩ Osera baby mana parathi Geto Karebi na ndĩrenda kũmũwish a Merry Christmas ĩna irathimo tu. Na oregine twacokereria tugithie na mbere ni ati governor wa Baringo Benjamin Cheboy ni atongeretie meharĩria ma kũhingũra thũgũrĩ ya mbũri iria ihanĩkaga o mwaka thoko-inĩ ya Kimalel. Meharĩria mau matabanĩtio na njĩra ya aikari gwĩcanjamũra na mathako, nyĩmbo na mahenya ma tũtarũ iria-inĩ rĩa Baringo. President William Ruto ni atanyĩtwo gũgekinyia thũgũrĩ-inĩ yo mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Iria-inĩ rĩa Baringo kaunti-inĩ ya Baringo ni mahenya ma tũtarũ maria magucĩrĩirie ndũrĩrĩ cia Ichamus, Tugen na Pokot. Mathako maya mathaganĩtio ĩrĩ njĩra ya kũhingũra thũgũrĩ ya mbũri ĩrĩa ihanĩkaga o mwaka mweri-inĩ wa Dithemba thoko-inĩ ya Kimalel. Mbona tusiongeze the number of games yenye watu wanazafanya? Tukuwe na mashindano ya nini? Ya mishale, mashindano kani ingine? Kuimba, mashindano kani ingine? Mbira. So unaona kuna vitu mingi ambayo tunaweza fanya kwa hii Kaldich Festival na Lake Baringo. Na tukifanya mambo yote utarealize kwa communities, hii communities yote wenye wako Lake Baringo, tukiwa na Watuken, tukiwa na Ilchamus, tukiwa na Pokot, tukiwa na Turkana na all other communities, tutakuwa tumeonyesha dunia kuwa through cultural activities tunaweza kuwa na cohesion and harmony. Na hii vita kidogo kidogo tunakuwa nayo tutaweza kuipoteza. Nyĩmbo cia ũndũire onacio nĩ canjamũrĩte arĩa mekinyĩtie gũkũ mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Governor Benjamin Cheboy. Mbũri mĩthemba ngũrani nĩ itanyĩtwo gũkanoimĩrio thoko-inĩ ya Kimalel na President William Ruto o ta mũtugo nĩ ũtanyĩtwo gũkanakorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Tutakuwa na wageni ambao wanakuja kununua mbuzi katika Baringo County. Nataka kualika wote mkuja tufanye kazi ya kuuza mbuzi ili tuinue hali ya maisha ya wakulima ya mbuzi. Na pia tuweze kuonesha dunia kwamba sisi ni county ambayo iko na utajiri. Utajiri ya mifugo, utajiri ya samaki, utajiri ya watu, utajiri wa utalii, utajiri wa kilimo aina mbalimbali. Hĩndĩ no Governor Cheboy nĩ ahinyĩrĩirie aigithia gũthiĩ kwonjorithĩria gũkũ kuona kũrĩ na ũthaka wa iria rĩa Baringo na Bogoria. We want to invite Kenyans to come and see for themselves the beauty of Lake Baringo, the beauty of Lake Bogoria, the great geopark sites that we have in this country. We are now a candidate for geopark site in Africa. Baada ya Morocco na Tanzania, sisi ni candidate watatu kuwa geopark. Na tukiwa geopark, dunia wakijua kwamba sisi ni geopark. All we need is to get that status, tupate investors. We will make millions of shillings coming to this county. Na mambo ya ajira ya watoto yetu itakuwa sawa. Thũgũrĩ ĩyo ithiaga na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 arĩmi makiumĩria mbũri ciao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.
Atwarithia bodaboda mwena wa Matungulu ni manyitanĩire na gũtambia kambeini ya uheani wa thakame itũra-inĩ rĩa Tala. Hĩndĩ ya kambeini ĩno makĩria ma andũ 200 nĩo meyumĩrĩtie na kuheana thakame. Angigi wa Nyamũ ena riboti ĩno. Itanya rĩa atwarithia ya anduthi harĩ gũtabania mĩhang'o ĩno ya uheani wa thakame rĩorotithĩtio harĩ gũtigĩrĩra bengi iria cigagwo thakame cia kũhũthĩrwo nĩ arwaru rĩrĩa mamĩbatara irĩ na thakame ya kũigana. Atwarithia ya anduthi makĩyumĩria na njĩra nene. Tulikuwa na bodaboda blood donation drive hapa Tala, ambapo watu wote wa bodaboda wamejitokeza kwa wingi kuja kutoa damu kusaidia wenye ambao ni marafiki zetu, majirani zetu na Wakenya wenzetu ambao wamelazwa hospitalini, tukielewa ya kwamba Kenya kuna upungufu wa damu. Siku ya leo nimeamua kutoa damu ili nisaidie Wakenya ambao wanaumia hospitalini kwa kukosa damu. Katika huu msimu wa Christmas pia ni jambo la busara kutoa damu ili kupea sikukuu mtu ambaye anaumia pale kwa kitanda cha hospitali ambaye amekosa damu. Vile mnavyojua katika Christmas season, this festive season, tunakuanga na ajali mingi, tunakuanga na maneno ya assault. So tunajiprepare kuensure ya kwamba katika banks yetu tukue na damu ili yeyote mwenye atajueriwa atakuwa na damu ya kutosha. Kũringana na mathabu ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana gĩa thakame ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩ gĩbataragwo thĩinĩ wa mathibitarĩ marĩa marĩ kaunti ciothe. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Machakos gĩkĩrĩkana gũbatara mĩhuko 15,000 ya thakame, no mahotaga gũkorwo na mĩhuko 11,000. Ambapo now we have a shortfall of around 3 to 4,000 units, ambapo sasa ndio tunahitaji watu ama donors ama groups ili tukaweza kubridge that gap ya 3 to 4,000. So himizo letu kwa kila Mkenya ni ya kwamba tujitolee, tupatiane Christmas gift kwa kwenda katika zahanati yote yenye iko karibu na wewe na tutoe damu. Mĩhang'o ĩno ya uheani wa thakame ĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Tala thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos. Kĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ngigi wa Nyamũ. Njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ya mũigana wa lita 250 cia Sang'a na Busa na ihithũkĩtio itũra-inĩ rĩa Ongata-Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Birigiceni ĩno ĩtabanĩtio nĩ maabitha a borithi, mũingĩ na wathani wa matũra arĩa makomithĩtie wendia wa njohi mũthemba ũyũ na ndawa cia kũrebia. Alex Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Mũgororio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio matũra-inĩ ma Ongata-Rongai Kajiado ya rũgongo kũhũrana na njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia, kũrĩa maobitha a borithi, mũingĩ hamwe na wathani wa matũra manangĩte lita 250 cia njohi njũru hamwe na bangi. Mithogoto ya bangi, njohi mũthemba wa Sang'a na Busia nĩcio ihithũkirio rĩrĩa birigiceni igũtabanagio. Komanda wa borithi mwena ũyũ akiuga magũtigĩrĩra gũtirĩ biacara ta ici igũthi na mbere. Kũringana na ũrĩa thirikari yathanĩte atĩ ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ tũgũkorwo na ĩrĩa twĩtaga rapid results initiative, thikũ 100 rĩa kwĩrutĩra na kũhũrana na ũrevi ũyũ, na mũno itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kajiado North na haswa gũkũ Ongata-Rongai. Osipidi wa Kajiado ya rũgongo Felista Mkujura orĩtie mũingĩ kana mũndũ o wothe ũngĩkorwo ũĩ kũrĩa njohi ici irugagĩrwo akinyĩre maobitha a borithi riboti ĩyo nĩguo kũhũrana nao. Na nĩ tũroria andũ a itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kajiado North Sub County tũgerie kũnina njohi ĩno ya ibango, tondũ ona nĩyo ĩrehete ũhoro wa criminals gũkorwo marĩ aingĩ magĩtũnyamaria nĩ ũndũ wa kũringana na ũhoro wa njohi. Aikari morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtabania birigiceni ta ici, makiuga nĩ kũragĩa na ũgarũrũku na ningĩ ũgitĩri nĩ ũcokereirie. Tuonete mawega marĩa twĩkĩtwo nĩ thirikari, tondũ nĩ mageretie kũnina njohi ĩno ĩrarĩ nyingĩ ona gũkĩra rĩu, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ tũraũcokeria ngatho nĩ ũndũ njohi ĩno nĩ ĩrathĩnagia ciana citũ, ona nyingĩ nĩ ikuĩte tondũ ciarĩkia kũnyua njohi ĩno ikoragwo ikĩrigwo na itimenyaga ũrĩa ireka. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi.
Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa ithatu kagucokeria ngatho ni undu wa gutihokera mathaa maku ndirona andu matiganite magituma ndumiriri na makiuga ni megukoretwo makirorera mohoro maitu ma muthenya wa umuthi na hena ciari maiganona manyandikiire ndumiriri nguhi na makanjuria njire ciana ciao congratulations Stacy Wanjiko Mushiri ni undu wa gwika wega kiganiro-ini kia umuthi gia KCP kuma kuria mwena wa Mugumo. Congratulations